Thenge muno mwiroreri witu twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu gacokia ngatho ni tondu waku guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ thiini wa tabarĩra ĩno ya gukenga kenga na ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ nĩ ngũkwĩrĩte twakinya ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo na mũgeni thĩinĩ wa studio na nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ cia Gikuyu TV nĩgetha akorwo agĩtũgeithia na agĩtũhe rũgano rwake rwĩgiĩ wĩini wake ona rwĩgiĩ mũtũrĩre wake nĩ tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno gigathakagira nyimbo njega cia kugoca mwathani ni kuheage kirigiriro igakuhe mwihoko na igakwira ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na wamenya oguo ukenda Ngai ni tondu Ngai nawe ungikinyaniria rucio rwa mundu na muthenya umuthi ngagiteka muno thiini wa studio citu ni tondu ni ngeneirwo ni muiretu ogwitwo Irene Njoki na ni ngukorwo ngimuhe kanya nigetha akorwo agikugeithia na athie na mbere na rugano rwake no mbere ndaya no nyambe nguririkania ati tabarĩra ĩno nĩ rũgamĩrĩirwo wega ni Together as One micro investment akombithania a mbeca mega tu na Together as One nĩo arata a hakuhĩ kwa ihinda rĩrĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũrenda gũtherema kana mũndũ ũrĩa ũrenda gũtonga kwa njĩra nguhĩ nĩ ta kuga atĩ Together as One nĩo maragũtirithia na njĩra njega angĩkorwo he kĩndũ ũrenda kũgũrĩrwo ta ngari kana ta mũgũnda ona kana kaburoti kana gwakĩrwo nyũmba Together as One micro investment nĩo arata a hakuhĩ na wĩikare o hau mĩtambo-inĩ nĩ amu nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere gũkũhe maũndũ maigana ũna megiĩ Together as One no kwa ihinda rĩrĩ no nyende kwamba kunyita mugeni wakwa ugeni thiini wa studio citu cia Gikuyu TV nigetha akorwo agikugeithia na itekuria marigu nyambe ndimukaribishe thiini wa studio mundu gwetu Irene. Yes. Karibu sana. Asante sana. Guku ni kwa Gikuyu TV. Na we karibu. Asante sana. No wakena ni guka guku. Ndakena muno. Ona ithuĩ nĩ twakena nĩ tondũ nĩ twendete ageni. Na wambere ngwire we smart. Thank you. Onanatago. Thank you muno. Ino nyende gũkũhe kanya gaka. Ndũĩ Gĩkũyũ kiugaga cia mbũri nĩ hĩa. Nĩgetha ũkĩambia ũgeithie mwĩroreri ũrĩa wĩ mũciĩ. Ona kamera yaku harĩa ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Nĩngo mũgeithia inyuothe. Njĩtagwo Irene Njoki Gĩtaũ. Ndĩ mũhonoku. Gĩtaũ nĩ baba. Na gwitũ nĩ Eldoret. O kũrĩa handũ hetagwo Langas. Estate hetagwo Hill School. Yeah, ndamugeithia inyuothe na ndakena muno gũkorwo ndĩ gũkũ. Ndakena muno gũkuona. Karibu sana. Ona niĩ ndakena muno nĩ tondũ nyũmba ĩracerwo rĩ na nyũmba ĩrokwo nĩ ageni rĩ nĩ kuonania nyũmba ĩyo nĩ ndathime. Rĩu koguo ithuĩ nĩ twaigua twarathimĩka muno kuona tũkĩgenerwo nĩwe. Nyambe ngũrie kĩũria kĩa mbere no nyende ũtũtarĩrie Irene Njoki nũ? Irene Njoki tuge nĩ mũtumia mũhonoku mũiretu nĩ Gloria Ngai ndĩ mũtumia wa ciana ithatũ boys ithatũ we twakũheo kana ndũĩ kwĩ mũndũ ũgũraga twana kũrĩ ũngĩ ũtigagĩrwo nĩ mũndũ kũrĩ no okorwo nĩ tũ brothers na tũ sister twaku ũrarera nĩ twakwa gwĩciarĩra twaku ũgaciara tũtatũ okay ka mbere gĩtagwo James Njoroge ke Eldoret na ithe no nĩ nĩtwaseparatire ndĩ njikande wika nake kana ithe na kũrĩa rĩu njikana tũ boys twĩrĩ kau kagĩtagwo Samuel Gĩtaũ na kau kagĩtagwo Gabriel Njehia kau ka Samuel Gĩtaũ nĩ candidate this year class 8 haya Irene urenda gũtũthekia na tareke twambe tũcoke thutha hanini hau nĩ tũroka tondũ hau nĩ ndaigua tarĩho hena ki mũno tũcoke thutha hanini ũthire atĩrĩrĩ Irene ũciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo Eldoret. Ũciarĩirwo Eldoret? Handũ hetagwo Langas. Nĩ ndĩhaiguaga mũno onokorwo ndihoĩ Eldoret no kũhĩtũka ngĩire kuo ngĩthiĩ Bungoma no ndiũĩ Eldoret mũno no nĩ njiguaga itũra rĩu rĩa Langas. Na kĩnjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ũciarĩrwo kũrĩa itũra rĩa Eldoret? Tondũ nĩkuo aciari akwa maikaraga. Koguo we waciarirwo kũu no gĩkora aciari aku maraikara kũu. Na hihi wanoria nĩ ũrĩ woria kana nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkeuria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga tondũ njiguaga rũrĩrĩ rũrũ rwitũ andũ aingĩ makoragwo maimĩte Nyĩrĩ, Mũrang'a, Kiambu we hihi nĩ wagĩire na kanya kau ga kũria aciari aku nĩkĩ gĩatũmire ũciarĩrwo kũu?
Todo ana shosho aguka othe meko. Yeah. Koguo nĩ ta kuga. Koguo nĩ ta kuga ucio nĩguo muci uria uyi. Ti guthama wathamire Eldoret. Reke njũrie atiriri. Hau Langas ri. Mundu akienda kuhamenya ri. Mundu akiuma guku Nairobi. Riu twi Nairobi. Mundu akiuma guku ri. Akienda guthie Eldoret Langas. Ungimwathirira atia nigetha oke akinye nginya kwanyu muci ri kwa Eileen. Koroko no ungikinya kuma Nairobi. Othie na Eldoret. Haice ngari ciothe iria cirathi na kũu. Wakinya Eldoret town. Wethe urie ngari cia guthie Langas. Wakinya wahaica cia Langas uge wĩigĩrwo handũ hetagwo Starehe. Yes. Omera hau Starehe. O hau hakuhĩ urie kwa nyina wa Shiro kuonio. Rĩu kũu nĩkuo Irene aumĩte. Koguo nyina wa Shiro nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩũĩkaine kũrĩ mũciari waku. Kũrĩ kana tuge kwĩ mamu wanyu. Na reke njũrie atirĩrĩ. Nĩ waciarĩrwo kũrĩa Langas Eldoret. Wacoka wathiĩ thukuru kũ? Ndathomagira handu hetagwo Sociani Primary School. Sociani Primary? Yes. Ĩrĩ o kũu Langas? Wacai haru wĩ town, Eldoret town. Rĩu ngĩthoma nginya class 8. Ndarĩkia class 8. Tondũ baba nĩambĩte kũ pass mbere. Rĩu mami tũndatwarĩngĩ gwitũ. Rĩu mam ndahotire gũtũthomithia mũno. Wakinya class 8 batwarwo gakothi. Rĩu ngĩkinya class 8 twarwo gakothi. Ngĩthomera urugi. Ndapa formire wega muno. Ndina ga certificate gakwa. Ucio no ndirarira nginya umuthi uyu. Ni ndaigua ni tahanana. Na reke ngucokie thutha o hanini. Tucoke haria unini-ini utari urathie thukuru. Nyambe nguria atiriri. Murango uyu wa Gikuyu TV ri kiria giatuma tukuhingurira murango uyu ni ati wina kiheo kia wini. Tatwire atiriri unini-ini waku ni hari handu uini wokire kana he hindi kwamenyekire ati wi munini ati kaire tugaka ri kena kiheo kia wini wi kaire tukanini. Ni kwari twina nitwakoragwo tene twakoragwo na family gathering. Rĩu aciari na family matwa andũ macamania rĩ nĩndaugaga nĩndĩrenda kũina kana gatatwana tũrĩa tũngĩ yani gatunga rwĩmbo gatukaina kana ka concert kanini tũgeka na tugacoka ngamainĩra o nyĩmbo ũguo cikauma tu nganjia tu kũina ũguo. Rĩu hau noho manjire kũmenya hau no kumbe no nyine. Koguo ikaire tu kanini no hotaga gucokanĩrĩria twana na ugakorwo ati ni urahetwo rwĩmbo turoka na hihi nyĩmbo ici ciokaga thĩinĩ wa mũtwe waku rĩ no wamenyaga nĩ ciao kana nĩ nyĩmbo watungaga. No kũina tu ndainaga. Karwĩmbo karĩũka. Yes kana cukuru nĩ ndainaga. Na kanitha-inĩ bado ndainaga. Reke tucoke na thutha unjire atiriri wambĩrĩria gũkũra rĩ hihi watwarirwo kanitha ĩrĩkũ kana wonirio nĩ mũciari gũthiaga kanitha ĩrĩkũ? Ndathoma kanitha ka Full Gospel. Full Gospel. Mũhunjia wetagwo Paul Mwangi. Paul Mwangi. No thaa ici nĩ bishop. O kũu Eldoret. O kũu Eldoret. Na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ rũingĩ mũno kũu. Rũingĩ mũno. Reke ngũrie atiriri wonirio kanitha waiga? Full Gospel. Full Gospel. Churches, koguo nĩkuo wonio kuma we munini. Kuma ndĩ munini. Ũguo nĩ ta kuga aciari aku nĩkuo mathiaga? No kuo mathiaga. Reke ngũrie atiriri wathiĩ Full Gospel nĩ kũrĩ kaũndũ ka wĩini wathire na mbere nako kuo kana no ũrĩa wamenyerete kũrĩa gĩcagi-inĩ gũcokanagĩrĩria twana kana kũu he kanya waheo watuĩka wa Sunday school kana nĩ watuĩka atĩ nĩ ũratongoria ciana kũina? No ndatongoragia ciana kũina. Na twathiaga macindano ma kanitha kũina. Twathiĩ gũcindana na tukauma twĩ winners. Na no nyende ngũrie atiriri hihi nĩwe watongoragia? No nĩ ndatongoria. No ũgũtongoria no gatongoria wega nginya kanitha wanyu gatuĩka nĩ wacinda. Na reke njũrie atiriri hihi no ũngĩririkana watambũrire kĩheo gĩaku? Gwitũ kana kanitha-inĩ? Reke tuge atiriri either kwanyu kana kanitha-inĩ no nĩ harĩ mũndũ ũngiuga atiriri ng'ania he mũthuri wetagwo na he mũtumia wetagwo na nĩwe watambũrire kiuga kairĩtu gaka nĩ karĩ kĩheo? Nĩ kũrĩ ingĩri okorwo no ndirikane nĩ pastor witũ nĩ amenyaga rĩu na tindaga akĩnjĩra wĩna kĩheo kĩa wĩini thĩinĩ waku na ndamenya nĩ gũthiĩ kũraihu.
na nĩendete mũno kũhoyagĩra mũno, na mami witũ nginya andũ aitũ mũciĩ nĩmamenyaga kana ndatua kwaria makanja ndĩ na thauti njega no nyine. Koguo pastor wanyu akiuga atĩ na wĩna kĩheo kĩa wĩini na nĩ ũgũthiĩ haraya, koguo akiamba agĩgwĩkĩra kĩũndũ kĩu morali ĩyo ya kwenda kũina. Koguo we ũngĩkorwo atĩ ona nĩ ũrakenera wĩini waku na nĩ ũrakenera kĩheo gĩkĩ werũ wĩna kĩo, nĩ tondũ kana mwana mũnini rĩ angĩrwo ena kaũndũ areka kega rĩ nĩ akenaga. Koguo pastor wanyu no watũmire wa mbere ũkene na ũkenerere kĩheo gĩkĩ wĩna kĩo. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, nĩ wathiĩ na mbere na kĩheo gĩkĩ kũrĩa kanitha-inĩ thukuru-inĩ nakuo rĩ, hihi nĩ ũgũtindĩkana na kĩheo gĩkĩ mwarimũ nake rĩ nĩ egũsupport kĩheo kĩa wĩini? Ndainaga nginya cukuru-inĩ ndĩ na mwarimũ wa music etagwo Mr. Katim, nĩwe watũbundithagia kũina, na Mrs. Laboso kane mũno, tũinaga ciothe cia Kalenjin cicio traditional ciothe nginya macaka. Tũgĩcokeria nĩ gũtũinĩra rwa Gĩkalenjin. Wĩroreri gũkũ nĩ wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tabarĩra nĩ ya gũkenga mũthenya wa mũthĩ gatĩka thĩinĩ wa studio citũ kũgenerwo nĩ Irene Njoki, na nĩwe mũini witũ wa mũthenya wa mũthĩ. Nĩwe ũratũhe rũgano rwake, nĩwe ũratũhe ona ũhoro wa ũrĩa okire kũmenya kũina, nĩgetha we wĩgĩre na kĩrĩgĩrĩro na wĩgĩre na mwĩhoko na ũmenye atĩ rũciũ rwaku nĩ rũkoragwo rũkuĩte maũndũ mega. Tũkomba gũikĩria o hanini tu na ndũgathiĩ haraya, nĩ amu no hĩndĩ twambĩrĩria kĩondo gitũ, nĩ hĩndĩ twamba kĩondo gitũ, koguo ndũgathiĩ haraya nĩ tondũ ndĩramenya rũgano no rũraihu rwĩna Irene na nĩ egũcokereria nĩgetha akorwo agĩtũhe rũgano rwake, nĩgetha ithuĩ twende Ngai na tũmũtue namba ĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, tondũ nowe ũngĩtũma rũciũ rwitũ rwagĩrĩre. Niĩ ngĩtũma Kũmbe Pilot nĩ gwa Gĩkũyũ TV, twambe tũikĩrie tũgĩcokereria. The Lord has not given us the spirit of fear. The Lord
Thengi muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tugacokereria ikereka-ini ria keri thiini wa tabarĩra ĩno ya gukenga kenga ithaa ria keri riria tukorwo twina mugeni muini wa bururi witu wa Kenya na muthenya umuthi Irene Njoki niwe mugeni witu na ni atucereire guku na no akigwa rugano rwake angĩkorwo ni ukwambanirie na ithuĩ no igwa rugano rwake rwa hau kabere na ni romba rwambakia andu aingi ni tondu Ngai anga ni amuhete riri muno ni tondu ni ndona nginya ona guku thiini wa studio citu kuri andu maigana ona mamakio ni rugano rwake na ni njui ona mwiroreri ni njui no wenda guikara hau nigetha uthikiririe rugano rwa Irene na ona no tukumuria kiuria tumurie thiri ya gukorwo na mwiri uyu wake na hana uguo tondu nie ngumwitaga muiretu ona ndacoka gucunga muhera na ni njui ona we ni ukumuria kiuria na ni ugweterera gucokeria thiri niki gitumite aikare uguo na ahane uguo ona acemania na mundu ati nginya ni aracogothwo bara reke tucokererie ni tondu muthenya umuthi ni muthenya wake na ndirenda gucokereria kuri we nigetha athie na mbere gutuhe rugano rwake mundu gwitu Irene uguo ndiraiga ri andu aingi no mamaka we na ndorangio ciuria ni ndona ngiurangio ciuria na kuri andu matanetikia ati wina ciana ithatu na to ciana ni ciana nene atu atwira wa mbere ki form 3 ni candidate next year form 3 wa keri class 8 kamwisho ke class 6 last born kamwisho riu kagureta kamwisho niko ge 6 na kuri andu aingi guku gwitu nginya matari maragia kata kau kamwisho reke ngwĩrie atĩrĩrĩ Irene ndiĩ kana no wambe tuhe kĩũria kĩu rĩ tondũ nĩ kĩũrio nĩ andũ aingĩ mũno rĩ thiri yaku ya gũikara ũguo hana rĩ no koneka tũtarĩ mũkũrũ rĩ nginya andũ makona tũtarĩ na mwana rĩ thiri nĩ kĩ tatwĩre thiri nĩ gũikara thĩinĩ wa Mwathani kwaga gwĩthũkia gũikara njĩra-inĩ cia Ngai na kiuga atĩ tuge no riri wa Ngai tucoke harĩa tuma rũgano-inĩ rwitũ nĩ twaigua atĩ kĩhumo gĩaku kĩa wĩini nĩ ũnini-inĩ waku na ũgĩtwarwo kanitha na full gospel ũgĩthiĩ na mbere na kĩheo kĩu kĩa wĩini na thukuru nakuo ũgĩthiĩ na mbere na kĩheo kĩa wĩini reke tũkũrie atĩrĩrĩ hihi rĩ wĩ kũrĩa thukuru rĩ kana wĩ kanitha-inĩ rĩ he kaũndũ ũngĩririkana hihi wĩini wana gwĩkĩra kana wĩini wa gwĩkĩire hĩndĩ ĩyo no kĩrĩa twaheagwo mũno kĩrĩa ndakenagira mũno nĩ kũheo ikombe iria twaheagwo tũkombe twaheagwo mwacinda mũkaheo he gakombe kaheanagwo koguo he gĩkombe we nĩ ũrĩ waheo gĩkombe hihi nĩ ũgĩteithio ndatigia mũcanga nĩ kĩorire rĩu koguo no uge atĩrĩrĩ we hĩndĩ ĩyo rĩ gĩkombe gĩkĩ wahereirwo thukuru kana wahereirwo kanitha-inĩ kanitha-inĩ koguo kanitha-inĩ nĩ waheirwo gĩkombe kĩa wĩini koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nĩ watongoririe wĩini wega no gĩkinya handũ ũkĩheo gĩkombe reke ngũrie atĩrĩrĩ ciana nĩ ikenaga mũno nĩ kũheo tũito kana nĩ kũheo kĩheo we hihi hĩndĩ ĩrĩa ya mbere waheirwo kĩheo rĩ wĩ kana kanini thukuru kanitha-inĩ rĩ waiguire atĩa ndaiguire wega mũno na ndakomire nako mũndũ akahutie nĩ gũkena koguo we ona wathire toro ukiuga gĩkombe gĩkĩ gĩakwa gĩgũikara haha ũrĩrĩ-inĩ na ndwendaga mũndũ ahutie na reke njoke ngũrie atĩrĩrĩ hihi tiga thukuru rĩ tiga kũrĩa kanitha-inĩ rĩ thukuru naguo rĩ ũkiuga wĩini wa gũkinyiria ha bado na cukuru-inĩ nĩ twathiana tũka perform wega no cukuru tini ndiakoragwo ndĩ soloist cukuru nĩ gwakoragwo na soloist ona cukuru ndakenagira wĩini-inĩ tondũ nĩ ndamenyire kũndũ kũingĩ ta Narok na Kitale nako nĩ ũndũ wa wĩini ndathiangire koguo no uge atĩrĩrĩ gũkorwo wĩna kĩheo kĩa wĩini rĩ nĩ gwatũmire ona ũmenye matũra mangĩ ũtoĩ na reke njũrie atĩrĩrĩ hihi gũkorwo wĩna kĩheo kĩa wĩini rĩ nĩ kĩa affectire mũtũrĩre waku thĩinĩ kana gĩthomo gĩaku thĩinĩ wa thukuru ndĩ class 7 njuge nĩ kĩa affectire hanini tondũ kwĩna aini mokaga Eldoret town na ndamenya nĩ twareka group ka airĩtu atano twendete kũina mũno twaigua kwĩna aini maroka twa make sure nĩ tworaga thukuru tũgathiĩ kuona aini acio alafu
tukaga gucoka cukuru mathaa 8 kana tuthi tuone aini acio tuine nao tukene cukuru kabathe following day uhurwo at last niwona ke muini koguo yani nitakuga atiriri undu ucio wagukuite ugakugucagiriria ona waigwa hena handu aini maronwo no utige thukuru no ume thukuru wambe uthie ukone muini koguo hau mathomo maku nita matubire hanini na reke njuri atiriri muciari waku ri ona uria kurathie ri we ayukirie undu ucio atia ni understandaga ni amenya ni nyendete kuina mamito ni amenyaga ni amenyaga na reke njuri atiriri he handu aguteithiria gikwira atiriri agiguikaria thi agikwira riu tukwamba twiki u wambe atige kuina hanini wambe atige na uini hanini wambe ucoke mathomo-ini nigetha wambe arikie thukuru hihi no uririkane undu tacio njira ana rĩmwe amenya ruta for example amenya teira ndinathi cukuru muthenya ungi ni andwara cukuru auga hurwo agahurwo rĩu ndamenya nĩ ngũhurwo rĩngĩ ngamba gũikaranga itegũthiĩ kuona aini acio rĩu ngamba gwĩka atĩ gũconcentrate na mathomo reke ngurie kĩũria kĩngĩ nĩ wathoma na nĩ warĩkia na nĩ twakinyĩra handũ atĩ rĩu nĩ warĩkia thukuru o harĩa wakinyire reke njũrie atĩrĩrĩ kuma kũrĩkia thukuru rĩ wekire atĩ ũngĩ kana wathire kũ ndarĩkia cukuru ta kũrĩkia kothi ĩrĩa ndathire hau nĩho ndahikire ndambire ngĩhika ũgũtwĩrĩte nĩ ũthire wathiĩ kothi ta tũririkanie rĩngĩ ya mwaka ũmwe ndandĩkirie wathiĩ kothi ya mwaka ũmwe warĩkia mathomo wathiĩ kothi ya mwaka ũmwe after kũrĩkia kothi ngĩhika ũkĩhika ona ndũnamba gwetha wĩra reke njũrie atĩrĩrĩ hihi nĩkĩ kĩu gĩa kũgucĩrĩirie gũkĩhika ũkĩrega ndũĩ kũrĩ airĩtu maigaga niĩ kwamba gũthondeka wĩra kwamba gwetha wĩra kwamba kwĩbanga nĩkĩ kĩu gĩatũmire ũhike o rĩmwe kuma kũrĩkia kothi na kũhika ũguo na ihenya ti kwenda nĩ ona no njĩre airĩtu aingĩ na kũu nja ũngĩthiĩ handũ ti wega gũthiaga he wahunia onakorwo nĩ mũhonoku kahoroka kahana mũraika ti wega gũthiaga kũu wĩ wika niĩ nĩ gũcera nĩ gũtũmwo ndatũmĩtwo nĩ mami ngahoere mũgeni okĩte gwitũ kwa gũkoma ndathiĩ kũhoya kũu gwa gũkoma kũhoera mũgeni gwa gũkoma ngĩigua mũhunjia ũyũ Pius Mũirũ akĩhunjia ndarĩ mũhonoku mũno ngĩigua mũhunjia akĩhunjia ngĩikara thĩ gũthikĩrĩria kũu kwene rĩu wathiĩ kwene kwa kũhoera na nĩ kwa mũndugu kwa mũndugu rĩu ndĩ kũu kũhoya ngĩambia gũthikĩrĩria kĩrĩa mahunjio ngĩhoya bairo na karatathi ngĩanjia gũkoti o hau ngĩthikĩrĩria Pius Mũirũ akiuga andũ mahinge maitho mahoe wĩtĩkio ũrĩa warĩ thĩinĩ wakwa nĩ ngĩhinga maitho kũho na ngĩra nginya ndugu eke ahinge maitho kuga amina rĩ ona gĩtiarĩ kwarĩ nuru gizani gwĩtĩka giza nuru na rĩu no ona nĩ wainũkire kuga kana nĩ kuoneka handũ tondũ kwarĩ na ageni aingĩ nyũmba rĩ gwitũ rĩ ndiahotire gwĩthiĩ kwĩra mama na nĩũra understand how ndiacemanĩtie na mũndũ rĩu ndathiĩ gũkoma na kũrĩra ngĩikara ngĩtua rĩu ndĩ mũrwaru for a whole week after some few months ngĩkorwo ndĩ mũritũ mama akĩnjũria nĩ ũguo ngĩka ũguo rĩu koguo ũndũ ũcio nĩguo watũmire nginya ũingĩre kĩhiko-inĩ ona koguo ona ti ũndũ warĩ mũbango-inĩ ati courtship kana kĩ na reke njũrie atĩrĩrĩ hihi mũciari waku egũkuo ũndũ ũyũ atĩa ndekũrakara mũno na ũrĩa rĩngĩ agũthomithĩtie na kũng'ang'ana kwĩrutanĩria mũno ũndũ ũyũ ekũgũkua atĩa ndakuire na ũru tondũ nĩ amenyaga niĩ ndiarĩ mũndũ mwaganu na ndarĩ mũndũ yani ndiarĩ mũndũ mwaganu kana kwĩyananga na kũu rĩu ona after rĩu kũmwĩra rĩ oire ũndũ ũcio no yani nĩ arakarire ndanyonirie atĩ nĩ mũrakaru no njũririe nũ eka ũguo na kĩna akĩmwĩta tũgĩikara thĩ tũkĩaria nake akiuga rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ kũmũhikia rĩu tũkĩhikanio haya nĩ wahika na nĩ wambĩrĩria gũgĩikara mũtũrĩre wa kĩhiko reke njũrie atĩrĩrĩ hihi rĩ ũhoro ũyũ wa wũini gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ watuĩka mũini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ wokĩra ha after kuma gwakwa
After kuma gwaku. Tondu 2010. Mwahikanire 2010. Gutigana. Gutigana. Yes. Na hindi yo wina ciana ici ithatu. Na reke njuria atiriri, tugithie break no nyende utuhe karugano kanini tu kegie muturire ucio wa kihiko kiu. Da understand atiriri, kihiko giki waingira ti undu wa kwiyendera. No ni tondu undu ni uhanikire ri, ni wa force kuhika kia hinya. Ta twire atiriri, hau ri, ni experience iri kwagire miaka yo waikarira muthuri waku. Experience ndonire ni riri. Mucio tari wendo. Ucio ti mucie. Mucio tari thayo. Ucio ti mucie. Tondu ni ndonire kiria wendo na thayo, at least ningiahota gukorwo ndi kuu nginya umuthi uyu. No tondu inde icio igiri ni ciagire, ndiahotire guikara. Ketha metuikirie guku ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Tabarĩra nayo ni ya gukenga tugathie na mbere wega. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot na muthenya wa umuthi twina Irene Njoki thĩinĩ wa studio, na nĩ ũrathi na mbere gũtũhe rũgano rwake ona ndarĩ aratukinyeria harĩa ainĩire, na nĩ tondũ rũgano rwake nĩ rũnene ona ndigwĩciragia no akorwo na rũgano ta rũu, no nĩ rakĩigua rũgano rwake ũrĩa rũrathiĩ, na no nyende ndũkehere mĩtambo-inĩ nĩ tondũ tũgĩcokereria no ũkorwo nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia harĩa gathũrũ mũndũ ka rũgano rwake. Koguo gũikarĩra mĩtambo-inĩ tũgũikĩria o hanini tu, na thutha ndagĩka itarĩ nyingĩ nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga gwa Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ.
Thengio muno mwiroreri witu twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugacokereria ringi mitambo-ini ikirikaini ria gatatu thiini wa ithaa riri ria keri tabarira-ini ya gukenga kenga ningi tumakombe pilot no tugagithie na mbere wega muthenya umothe tugatika kugenerwo ni Irene Njoki kuma kuria mwena wa Eldoret kundu gugwitwo Langas na ni wakeigua rugano rwake ni atohe rugano itena ria mbere na ria keri na ngaigua rugano rwake ni runene muno ambiria atahura o haria kiambiriria ni tondu tugukita tumwitete muiritu na agicoka atwira ni mutumia na twakiamba twamaka na twamuria thiri na agitwira thiri no guikara he mwathani ni mwathani umuturite akamuiga uguo muigite nginya andu mamuona makona atari okairitu kanini na kwenda kumuhe kanya gaka athie na mbere na rugano rwake tondu ndaigua ni ruraihu muno na ndikwenda kuria ndagika ciake na ngicokereria kuri we Irene tatwire atiriri nitwaigua uhoro waku na nitwaigua rugano rwaku na ni rugano njui rwahutia andu aingi muno na andu aingi makenda kumenya muno kariki gwagithire na tondu ni wakinya handu tugithie break no atwira ati ni wakinyira handu kiaga gikeno gia kuhika na gicoka kihiko giki gitiari gia kwendera wafosetwo ni maundu maria maimirite na andu angi makeuria atiriri kai gwagithiaga atia na kana no gugithie wongerere ga keri na ga gatatu kare kiri ya kugucagiriria kai mundu wa gutindikagiriria tu agakwira guikare gwaku ndari o muhonoku bado ndathia seminars kanitha cia tumia tukirona muci uhana atia no kinya iki atia umiririe ukiriririe na umiririe utumia ne kumiririe no ni haki handu ngiremwo riu koguo ukire muno ugituika riu no akakwikaria na ukiuma kuria Eldoret na waikaririe ku kana wokire na guko Nairobi ndauma Eldoret ndokire na Kiambu Kiambu andu etagwo Gathanga na Gathanga woka gwika atia ndokia kwa my sister your sister ni kwari ngikara nake niho ndanjire gwetha wira ngietha wira ngiona wira handu hetagwo Red Lion haria bypass Rwaka wa guthambia ngiuma guthambia ngithie gwe kitchen ikwaje ukurugaga aha na riu no wathi kitchen koguo riu kothiire yaku athomeire ya kuruga riu ni hindu ambia ni hindu yambirie kumirutithia wira thutha guikara makiria na ndaigua tari makiria ma miaka 10 ni miaka 10 riu kothi yaku no ambia kumirutithia wira reke njuri atiriri hindi no wandiko haria kuruga ri haria Rwaka ri waruga miaka igana kana waruga ihinda rigana atia nigetha ucoke gutuika ni wainari ni atia gwathie de how Red Lion ri ndari na undu ucio no angiaga muno wa undu wa wini ndu ndandikite nyimbo ciakwa ngiriguru nguruta kumbia kwanjia kuina hau ngithie ngiona accountant witu etagwo Jonathan Mathai ngimwira ngombere mbia nigetha hote guthie studio akijira handu aguthie handu wa gukomba mbia wira-ini utindage ugitinagio tubia tu na wina ciana ri banga kamubango ka harambe wabanga ka harambe ri ujike guests tukarugama nawe andu akanitha kwanyu tunyitane wone mbia iria ukuona uhote guthie wika atia guthie studio hau no horu ndanjirie niguo wekire riu ukibanga harambe ngika harambe ngiona mbia iria ndonire icio ndathire nacio studio haria ha JC John Chege o hau Rwaka koguo nita kuga atiriri ona ugiuka kwandikwa hau ri no atungite nyimbo na mari nacio ibuku-ini na nyimbo ici wambiriirie gutunga uri ona kuria Langas aca nyumite riu ndi gwakwa koguo riria woka kwikaria ri niguo nyimbo ciambiriria guka riu kiheo giki wamenyekete na wina kio wi munini ni kiambiria kururumuka kiambite guthira ni kiambite guthira hindi ino wikihika-ini no riu woka ningi riu watuika ni weikaria riu ningi ni kiambiria kururumuka na reke njuri atiriri ni weka kamucango na ni wona mbeca na ni wathie studio reke njuri atiriri o mundu ri ni akorwo na matanya ma muturire kana matanya ma uria wendaga gwika kana kiria wendaga gwatuika na andu magioka wini-ini matanya matiganite reke njuri atiriri wa mbere ni kii gia kuguciririe we kuina kana kurekondi rwimbo rwaku ni kwenda nyendete ini muno na ndathikiriria nyimbo cia aini angi ngaigua cikindathima na ni mwenyewe kulingana na maundu maria ngereire ri
nyimbo no gukacioka ngajia kuina uguo riu nikio ndajire na jambe ngorie tiriri rwimbo ru wainire waruheire title igwitwa atia mtakatifu na njoria tiriri riu ni Ngai urera mtakatifu na ni ugereire maundu maingi muno hihi thiini wa album iyo ni hari rwimbo inete rwita wira wa maundu maria ugereire eta vita ni vya Bwana bara ino tito tondu ngereire maundu maingi muno maritu no ngera Ngai andaithie na ngamenya bara iria mundu ahitukagira ri bara ti itu bara ni ya mwene ni ya Ngai vita si vyetu vita ni vya Bwana nyabe ngurie kiuria kingi ni wathie studio na ni urerire irio ndu cio muno tondu ni ukinyete handu ugigakinya handu uthie gukomba mbia wirwo nake mwita ni manager kanu ni accountant ni wathie kwa accountant na nake ni akwira aca ndigo gukombithia mbeca handu hao neke twike kamucango gaka nigetha wone mbeca koguo ni ta kuonania atiriri ungiona ugika maundu mau mothe ri ni weriragiria muno muthenya umwe wone wina CD yaku urekondete rwimbo winite neke kuria atiriri hindi ria wathire ku Banana no kirekondi CD e audio tatwire atiriri muthenya wa mbere waiguire atia ndari mukenu muno akenete muno tondu ona ndaki rwimbo rwimbo ndatungire o house studio muthenya ucio wa mbere o hau otunginaga ici cia ibuku ri ni ndu wa gikeno kiu rwimbo rwa mtakatifu no rokire o hau rokire house studio na ndiandikite ukirutungira hau no kirurekondi o hau nake njoke nguria atiriri ni wa rekondi audio hihi mbeca ici wahetwo ndi cia kuiganire kurekondi audio kana ni cia kuiganire kurekondi video Asha ciaiganire tu o kwa audio peke yake ana ciaiganite tondu ndaonire 2023 ciaiganire riu no ho ndacokie na mushara wakwa mushara ucio wothe ngioya wothe kia studio-ini wa mweri ucio ugishoot video Asha goko record kwanja kwamba kurekondi audio na nayo video igukira ha ngeikara muno itekuruta iteku shoot video ngeikare muno coka ngiuma Red Lion ngiye Mayweather haria o hau Rwaka hau ha Mayweather riu hau haria kamushara kegega no ho ndahotie kungania mbia ngithie ngishoot video koguo kamushara kala wari hago ukaiga ugasave nginya cikeigana cia video na no nyende nguria atiriri andu aingi ni mokaga matari no menyo uria wa guka wini-ini kana guka gutuika muini na gutuika ati no wa record rwimbo rwaku na we hihi ri hindi ria wonanirio na mundu producer ucio waku wa mbere ri hihi no aiguire ni akurutira kindu kiria kiagiriire ni andutire kindu kiria kiagiriire tondu na twi house studio ri ndaina ta ndirena guoya na kanjikira hinya ni mundu mwega na alafu ni ateithagia mundu muno ona he mbia ciatigare njira ndukamake nicio icio ni gukongerera koguo no utwire atiriri we no wagwire moko-ini mega ni tondu kuri andu mokaga haha mundu agakwira ni ndekite harambe na mundu ndathie kugwa moko-ini make ona ni mundu wigweta muno ni mundu wiritwa no mbeca ciakwa ciorire hau ndi ndaciona nginya muthenya wa muthi koguo we no ugi atiri no wagwire moko-ini mega nake njuri atiriri hihi rwimbo ruru wa recordire ihinda ririku mwaka uriku ni last year May riu hindi yo no wa recordete nginya video Asha iyo ni audio nayo video irokire video kire baadaye thutha wa mieri ta igana uguo ni December-ini koguo waikarire kuma May nginya December no warutire video reke njuri atiriri aini kana mundu ena kiheo kia wini ri na wikuigwa ni waina rwimbo rwa mbere ri no ruta volume ya mbere ni ukoragwo yani hindi yo ukihariria kuruta ni ukoragwo tu wina mito ati no nyende ndekie rwimbo rwakwa ngoro ndina CD ndeku tondu andu ni makoragwo magikuhe maguta muno hindi ria utainite magakwira ina tukugura muno nyimbo ciaku ina tuguku promote muno ina ni uguthii wega muno no gakinya handu gakora maundu hihi ni macenjia reke kuria atiriri hindi no wa record rwimbo ri na rwarika ri wathi wa performera andu ri tatwire atiriri hihi uria weciritie ugiuka wini-ini niguo wakorire kuhana Asha tiguo kwina challenges nyingi muno kwina ni ndaini ri wega ngikia wega
na ngeruta CD rĩu gũthiĩ yani gũthiĩ gũciendia yanjia gũciendia athiĩ ũgakora mũndũ agakwĩra nyinĩra ũkamba ũkaina agakwĩra nyinĩra rwa kerĩ ũkaina rwa kerĩ agacoka agakwĩra na rĩu wakwa ndirĩ thitima ũngĩ agakwĩra ndirĩ DVD igua na nĩambire gũkũnogithia gũkũinithia nyĩmbo ciothe agacoka agakwĩra ndirĩ thitima reke njoke ngũrie kĩũria kĩngĩ kĩrĩa gĩkoragwo aini aria mekuo kana aini aria mainĩte kaũndũ kau nĩ makoragwo nako mũno hihi wanathiĩ ũgathiĩ rĩu nĩ hĩndĩ warutire rwĩmbo na rĩu nĩ wathiĩ handũ nĩ wetwo handũ aini metĩtwo ona we tondũ nĩ watuĩka mũini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũrenda kuoneka nĩ andũ nĩ ũrenda kuoneka ũkĩinĩra andũ no nĩ wathiĩ handũ wakora atĩ ona ũkinyire tene mũno no thutha wa mathaa ta 5 nĩguo rerwo akanya gatingĩoneka na kũrĩ andũ mokire thutha waku na maheo kanya we nĩ ũrĩa wacemania na ũndũ ta ũcio mũno nĩ thiĩte ma launchings nyingĩ mũno wakorwo ugakinya wĩ wa mbere na ukaheana ukanengera DJ harĩa wewe mwenyewe ugatwarira DJ no aya angĩ ona makinya ona kwĩna ma ushers one mathia kuoerwo CD cia cigatwarwo na gatigwo hau either wĩne ũtukũ kĩndũ thaa 1 na kũu kana ũkerwo hatiuma na time ukainũka wĩthĩ mũno na reke ngũrie atĩrĩrĩ gũcemania na ũndũ ũcio hihi rĩ nĩ gũtũmĩte ũmene wĩini aca yani uheaga hinya ngera Ngai undeithio nani muthenya umwe nginya tare nĩ ndĩkinya hau koguo wĩraga Ngai ũguo andũ arĩa ndĩrona mokĩte magoka makarutwo harĩa thutha nĩ aca magathiĩ matwarĩtwo mbere Ngai ona ni muthenya ũmwe no ndĩkinya hau tondũ no anga nao marĩ oha na tũreke ngũrie atĩrĩrĩ thengia ya gũkorwo kĩina rĩ nĩ atĩ ũngĩ wĩkaga ni demo no chef de no kuruga rugaga koguo ono waina tondu kuri andu mainaga magatiga wira uria mararutaga ni tondu ni matuika aini magatiganĩria wira uria mararutaga koguo no wire mundu uraina ndagatige wira uria ungi araruta kana ona okorwo wina kiheo kia wini uko wina kaundu kangi ureka ni wega gukona kaundu kangi ureka koguo to kweterera uhoro-ini wa wini peke yake no korwo uthiete ugakorwo wi cerebu kana hawako wina mbia nyingi no aini taithio nini ni wega gukorwo ina kaundu kangi ureka muturire-ini uyu mundu wa future yaku to thaa ici mundu ni aroraga haria gabere thengio muno mwiroreri guku ni gwa TV murori wa Mugikuyu tabarĩra nayo ni ya gũkenga muthenya ũmũthĩ ngatĩka mũno thĩinĩ wa studio citũ twina muini ogwitwo Irene Njoki na ni kuma kuria mwena wa Eldoret kundu gugwitwo Lagas na no akĩigua riu no ratwarithania na mbere na wĩini wake na wĩra ũrĩa ũngĩ arutaga na nĩ akwĩra atĩrĩrĩ ndũkanatige wĩra ũrĩa ũrutaga atĩ tondũ nĩ waina we ũrenda kũina kana we wĩ kĩheo kĩa wĩini ndũkanatige wĩra ũcio ona ũkĩinaga nĩ korwo wĩna kaũndũ kangĩ ũreka nĩgetha ũgakorwo ũkĩonera mũgate waku wa o mũthenya na tũkwamba gũikĩria o hanini no tũgĩcokereria nĩ tũgũcoka nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya ũmũthĩ ndũgagĩthiĩ haraya niĩ Ngetoma Kombe Pilot.
Thengi muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugacokereria mitambo-ini na tugacokia ngatho muno tondu waku we wambanirie na ithuĩ okumanĩrĩria twambĩrĩirie tabarĩra iyo muthi ya gukenga kenga na ngaikenio muno niwe ni tondu utangĩtwĩrorera tũtingĩkorwo twĩna gĩtũmi gĩa gũkorwo tũkĩrehe tabarĩra ĩno. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega na rĩu tũrorete gũtiriha tabarĩra yo muthi na rugano rwa Njoki ni rugano raihu muno no ona ni kurenga twarirenga ni tondu ni ingenda akuhe rugano ruu nigetha ugie na kirigiriro na ugie na mwihoko no menye ati Ngai ona ungikorwo withi muno ona ngikorwo kiambiriria giaku gikinini muno muthia-ini we no guthegea ugathegea koguo uheage Ngai kanya ka mbere ni tondu Ngai no ngituma ukinye level ĩngĩ ya muturire na gwenda kumuhe kanya gaka nigetha akorwo agituhe kiugo kia muico na nigetha tukorwo tugitiriha tabarĩra yo muthi mundu gwitwo Njoki na mathaa maitu matiratwĩtĩkĩria gukorwo tugithii na mbere muno no nyende kwa ndagika ĩno kwĩ mundu uratwĩrorera ni muini kana ti muini akorwo ringi ona ndari kiheo kia wini ni tondu kuri na mundu haria wagite kirigiriro kia muturire he mundu ukinyite muico he mundu ukoretwo na mathina maingi muno na agakinya handu nginya agakua ngoro mundu ucio ni ingenda umwaririe tu kwa ndagika ĩmwe ni tondu ona ndaigua ni ugereire maundu maingi no Ngai ni okite agakuhotanira tariria mundu ucio wi haria muci ore ngiuga ri ona wena maundu maritu mahana atia ukorwo wikare ukimenya Ngai e muoyo ari ogite-ini kia uthingu na ndugakue ngoro Ngai ena hinya ndukamake mari uragerera no kwa ihinda at last ni ukufaulu. Thank you muno Irene no coke twire atiriri hihi kuri mundu wa kuona ona rikita kwirega na harigo hihi Irene athire ku na ni akena muno ni tondu wa gukona guku gwa Gikuyu TV na no nyambe nyende utwire atiriri hihi he mundu ungiririkana mundu umwe kana eri ungienda gutambura ni tondu muthenya wa uma waku na ni uru muno ukiuma guku ringi mundu rakwirorera hare muci akarigwa atiriri hihi muiretu uyu kana mutumia uyu mutumia uyu ri agithire studio na nginya ndangĩkĩngeithia tondu ni njui ona tiga utena thimu yaku haha ni njui tariu ni rakihurwo na tatwire atiriri hihi he mundu ungiririkana ugi atiriri he mundu wandeithirie handu itakariganirwo mundu ucio ni ingĩenda utambure ingĩtambura mundu wa mbere ni ucio Jonathan na aruti a wira othe a Red Lion a Mayweather othe manyitĩrĩire na ahaha Kamakis othe haria ndutaga wira nginya thaa ici ici we hau Kamakis koguo ni handu andu mangiuka he mundu endete thamaki etagwo Kiruma Togno wa guku gwitu koguo ni hindi o yothe ungimwona hau tondu na akigeraga hau akiinuka gwake na hau akigeraga hau koguo angiuka hau ori Irene eha ni ekuria na no ari githamaki ni undu wa gukorwo ukite guku wa Gikuyu TV ri no ari thamaki oguo na ndakarihio na sisters yako othe my brother eko Eldoret etagwo Paul Ngenya na airetu ni aingite airetu 8 acio othe ndamagaithia na aikari othe a Eldoret aikari othe a haha njikara Juja na sister yako uria njikara nake ahete nyumba Elizabeth Wanjiko njikara gwake na twana tu twakwa twire ndamucokeria ngatho na muthuri wake ndagaithia tu boys twakwa Sam and Gabriel na James Jorore kiuria kia mwisho mundu wa kuona haha na no wende ringi wiro uyu karute kanitha-ini kana thii ukamainire tondu ringi no amarathima na nyimbo ciaku hihi we ungitio namba yaku ni uheanaga no heane no nyere kwa ndagika ĩno utuhe namba yaku na ihenya nigetha mundu ungienda gukuhurira mundu ungienda gugwita handu akorwo agikuhurira ni 0714 204 061 cokera ringi 0714 204 061 mwendo ahura namba iyo ni ekunyita Irene na ndikoyo ni secretary Thank you muno nitwakena na Ngai akurathime na makiria kiheo kiu giaku kia wini githii na mbere na wathi na kuu utugeithanirie muno na makiria na kuu Kamakis na uge shereta go Kiserian buchere na mwene ko etagwo Gitao jirani Springs koguo riu toka hau ithuĩ nĩ kuhuna no kuhuna nitwabanga birthday ya mundu mwe wa guku gwitu o uguo neni ndamibanga riu ndeke ĩno ona ko ti nginyu
Ngai akũrathime mũno. Thank you mũno mwĩroreri nĩ wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga na nĩ twakinya mũthia wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgacokia ngatho mũno tondũ waku we wambanĩrĩirie na ithuĩ na watũririthania na ithuĩ kahora ikinya gwa ikinya nginya twarĩkĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũkũgeneirwo nĩ Irene Njoki thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV. No akĩigua rũgano rwake na nĩ njũĩ no wagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, no wagĩa na mwĩhoko na no wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ndũkanoragwo ngoro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wanahĩtũkĩra. Maũndũ mau wanahĩtũkĩra kana mathĩna wanagerera, we ndũrĩ mathĩna mau, nĩ mathĩna magũkorete, no we ndũrĩ mathĩna mau. Umenye atiriri we umbitwo ni Ngai na muhianiro wake nigetha umugocithagie na no nginya akugererie handu weru-ini nigetha hindi ĩrĩa ũrĩrĩkia kana ũrĩtuĩkania weru ucio ũrĩgathĩrĩria rĩtwa rĩake. Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩongerera tiga gũkũririkania atĩ o ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ ngũkũhe namba ya andũ megwĩtwo Together as One, tondũ nĩ ngũkwĩrĩte atĩ nĩo matũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno ya gũkenga na nĩ ngũkwĩrĩte atĩ nĩ ngũkwĩrĩra kũrĩa makoragwo kũrĩa Mfangano Street, nyũmba ĩtagwo Information House, ngoroba ya gatatũ, rumu 307 na 308. Ona kana no mahũrĩre namba yao ya thimũ na nĩyo ndĩrenda gũkũhe kwa ndagĩka ĩno nĩ 0722 882998 nĩyo kĩbũgũ mũgwanja 2288 Together as one, together we can. Na niĩ no njugire o tara mũgĩkwĩgaga thiĩ na wega na tigwo na wega itingĩgiria tũkonana rũciũ. Ngai agĩkũrathima akũhe thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Tũgacemania nawe o rĩngĩ ithaa na ihinda ta rĩrĩ o gũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga. Ngetwo Makombe Pilot, gĩa na mĩaraho mĩega, tũkwendete. Thank you. Asante.